Kama rĩtwa njĩtagwo Stella Mugwamba, niĩ ngoragwo haha Mfangano, building-inĩ ĩtagwo Home Away From Home, Aba House. Ngoragwo haha ndutaga wĩra wa printing, wa photocopy. Niĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ira, ndĩrerwo nduka yakwa nĩ ingĩrirwo na ndirĩ na kĩndũ. Ngĩũka ũmũthĩ kũrora, ndakora hatirĩ ona kĩ, ndĩrarĩ na macini 3 cia printing nene na cyber na thaa ici ndirĩ ona kĩ. Gũtirĩ kĩndũ ndakora indo ciakwa ciothe nĩ ciothe nĩ thũkangie. Computer ndĩ na computer 10, hatirĩ ona ĩmwe. Binding machines gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo, ciothe all stationaries ndakora nĩ cieherete. Corridor no itũ yothe gũtirĩ mũndũ tigari, gũtirĩ kĩndũ tũngĩoya ona kĩ. Indo ciothe nĩ thũkangie. Ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ customer. Aranjĩra Stella niĩ njũkaga haku cyber na nduka yaku ndĩrĩ kĩndũ. Ndirarĩ hakuhĩ nĩ ndĩrainũkĩte tondũ tũrairwo tũhinge tũinũke. Rĩu anjĩra ahũrĩra ũguo aranjĩra ahũrĩra caretaker ndĩra confirm nĩ magwitũ nĩ gwabunjwo na nĩ kwaingĩrwo na nduka yakwa nderwo ndĩrĩ kĩndũ ndĩngĩoya. Rĩu ndoka kĩroko gũ confirm ndakora hatirĩ kĩndũ, indo ciothe nĩ thũkangie. Message yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Message itũ kũrĩ thirikari rĩu tũtirĩ tũkwanjia kũ, nduka-inĩ icio, macini-inĩ icio tũtirĩ tũkwanjia kũ. Rĩu nĩ atũrire thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Mũteithĩrĩrie atĩa? Ĩtũteithĩrĩrie na rĩu tũkũgũra nduka gũthondekwo. Nĩmũkuona thirikari ĩtĩkĩre ũguo raia marenda kana mũkuona raia metĩkĩre thirikari marenda ũhoro wa bill? Rĩu haha nĩ tũrarigwo rĩu gũgũthiĩte tondũ nĩwona raia ndĩretĩkĩra ũhoro wa bill nĩ yahĩtũkio, nayo thirikari nĩ yahĩtũkia bill. Rĩu rĩ haha nĩ magũwagũwe matũthikĩrĩrie ithuĩ ta tũrĩ raia, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũthiaga ithurano-inĩ gwĩka atĩa gũthurana. Rĩu nĩ matũthikĩrĩrie maigue mawoni maitũ, tondũ ithuĩ andũ a biacara rĩ nĩ ithuĩ twa lose. Ona ithuĩ nĩ ithuĩ twa lose, gĩtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Rĩu thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria tu na ĩgĩtua itua ĩkambaga kũũria mũkenya mawoni make nĩ marĩkũ, magatũthikĩrĩria. Ithuĩ no ithuĩ tũgũthiĩ ballot-inĩ tũkamathura, koguo ona mangĩhĩtũkia ihĩtũkio rĩothe nĩ matũthikagĩrĩrie. So mwĩrori ũrĩa ũrakĩona mwanake ũcio arokire o ta mũtugo, no agĩkinya akora nyũmba yake nĩ ĩrahĩire na ũguo nĩguo station ĩkĩhana. Kwĩrĩrie na kidogo, kwĩrĩrie na ũkoka aca andũ ũka ũguo ndio harĩa ndĩrwo tũtigakwĩrĩrie ĩno nĩ kaũndũ kuja hapa juu isianguke. Aroreria wadi Jason. So utasimama chini hapo, useme ni nani, duka yako ni gani pale, uonyeshe, then useme kile unafanya pale, then utuambie what happens. Sawa? So utaanza na majina. Kikuyu ama Swahili? Hata Kiswahili sawa. Alafu sauti kwa juu. Sawa, haina noma. Sawa. Anzia. Habari zenyu? Mimi mnaona hapa naitwa Tony. Mimi mwekezaji hapa Sunbeam Building, ndio mmeona nimetoa hizi funguo hapo. Duka yangu ndio iko hapa. Jana kwa maandamano kuna vitu zilifanyika, alafu tukapoteza mali, although walichoma, but we thank God for everything because we arrived. But tungesema kuambia hii serikali, for once they come out and speak the truth about this matter. Kila mtu anaria about finance bill, kila kitu tumechomoa mali. Sasa where do we start? Mimi nauzanga laptops, I sell laptops zangu zimechomekea hapa, CPUs na nini. It's worth millions of money and I'm in so much pain nikisema hivyo. And for us to fanya biashara in a conducive environment in Nairobi, we need the government ndio alisema they will care for us tukifanya biashara. Sasa hizi siwezi fungua duka ingine ya Computer Town nikifikiria
Siwezi fungua duka ingine ya kompyuta kama hivi ndio tunafanywa. And they are routine. So what we think happened when it happened yesterday, hata kama kesho kunasemekana kunakuwa na maandamano, kutakuwa na nini, government, Bwana Ruto, si utokee tu uongee na sisi, useme ukweli, uongee tu na sisi, shuka uongee tu na sisi, utuambie tu ukweli, and you go down, usikize voice. Hii agency wanataka tu kusikizwa, nothing else, hakuna kitu wanataka. They don't need your money, they have energy, watafanya kila kitu. Waliingia bunge jana, so tunataka energy, tunataka utokee uongee na sisi, na ongee na kila mtu, just come out and go down, enda chini tu useme for once and for all, hii finance bill wacha tu change, tuanzie from the scratch with involvement ya kila mtu, si mnaenda mnapangia mambo yote huko. So tunaweza maybe tunaweza kuuliza mali yako ilikuwa kama pesa ngapi? About 2 million. Mimi nauzanga laptops. Nilikuwa nimeleta mzigo, laptops zangu zilikuwa hapo, nauzanga CPU, nauzanga monitors. So I've lost about 2 million in that business. Niko na duka ingine hapa Dubai Merchant on Ngara Street. Imekuwa affected pia, huko tunaenda kuhama. Although niko na duka ingine Moi Avenue, you are not affected. Huko tuko sawa, hatuko affected, but duka ya Moi Avenue ya Ronald Ngara pia imeguzwa. And imeporwa kiasi, lakini tunaambiwa tutoke juu we don't know about tomorrow venye kutakuwa. Hatujui kesho kama kutakuwa na vita. So kuna hiyo anxiety ya kila mtu anataka tu kusecure hii government, hakuna kitu inasecure yetu. In fact, gari ya fire hii building ilianza kuchomeka about 3:30. We have stayed up here throughout the night. Gari imekuja saa 5. I have that clip. Gari ilikuja saa 5 ya fire saa 5 from 3:30 ilikuja 11 p.m. Just think of that. Ni mali ya watu iko hapa from first floor to fourth floor. Watu wamechomekwa hapa. So jaribu kufikiria watu watatoa chakula wapi. We have school fees to pay, we have bills to pay. Hatujui tuende wapi, and the president akuje aongee na sisi, aongee hata atokee tu cool down the situation. There's a lot of tension around. Hii tension cool down that tension. Wacheni tusipige kifua. Kwenye tunaenda tunaona mambo itaharibika. And we shall move out of this Nairobi. Asante. This lady is strong. Hapana, unajua tulikuwa na yeye mamtiki bombo.